Ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo itiganĩte cia bũrũri nĩ ĩtũmĩte kĩhĩri kĩa nyamũ cia gĩthaka gũtharĩkĩra mĩgũnda hamwe na mĩciĩ ya aikari a matũũra ma Mount Longonot na Hell's Gate mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Kumana na tharĩkĩra ici, irio cia makiri ma mbeca nĩ ithũkangĩtio nao andũ magatigwo makĩhonia nguraro njũru cia tharĩkĩra cia mbogo gũkũ arutwo magĩtĩra thukuru mwena ũyũ. Hii sehemu ambayo tuko inaitwa Kiambogo na Kiambogo imepakana na hii game reserve ya Longonot, Mount Longonot. Sasa hapa kumekuwa na shida kubwa. Ukiona hawa wananchi wetu hawa kuna nyati, kuna zebras ambao wamekuwa wanakuja hapa. Mimi niko na mtoto wa grade 4 ambaye haendi shule kwa wakati huu kwa sababu amestuliwa na hiyo nyati. Matũũra-inĩ mamwe arũme marahinyĩrĩrio kũinũka tene magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ iria ciumĩte mĩtitũ-inĩ na kũingĩra kũrĩ andũ nĩguo gwetha gĩa kũrĩa na maĩ ma kũnyua. Niliangusa hapa nikienda nyumbani kama saa 1:30 hivi, hata ni bahati nzuri mimi nilipotea ikaacho ikipiga pikipiki. Hii ni Januari, mashamba tunalipa Januari. Tutalipa na nini? Na tutalipia nini tunaona kwa mashamba? Mkifungia hiyo vitu yenu, mkae na vitu yenu huko kwa kichaka. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ aikari a Kĩambogo mwena wa Longonot matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria mateta mao na kũmahĩtĩra nyamũ ici, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte marĩ ahoi a irio thutha wa iria mahandĩte gũthũkangio nĩ nyamũ ici. Sasa ukiangalia mashamba yote kwa area hii hakuna kitu, yote ni safi. Na tukisema hiyo maneno tukipeleka kwa maafisa wa kulinda wanyama, wanatabia watakuja. Saa ingine anakuja anatuzubaiza hapa. Akiaria hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, MCA wa wadi ya Naivasha ya irathĩro Stanley Karanja nĩokĩrĩire rũhonge rwa KWS akiuga rũtirarũmbũiya mateta ma aikari aya na njĩra ya kũmarĩha hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ nyamũ ici. Hawa watu wako hapa, unapigia simu watu wanakuja wanaandikisha, alafu wanakaa hawaleti hao watu wao guards waje walinde. Rĩu aikari aya nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kwehererio nyamũ ici mĩciĩ-inĩ yao ona gũtuĩka nĩ makoretwo magĩtwara mateta mao megiĩ tharĩkĩra ici, no gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio nginyanagia rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.